Magiokete kwina timu irakigiteirwo kuria thiini wa bunge ya bururi ne turona white man akiaria maundu matiganite makarakaria mundu gwitwa Odinga na ni turakiona kwina constituency irendekithio na nigetha tukiongongerere aria marakiona ta makoretwo matiganeirio bururi yo macerema maria tugukorwo tugikihutia mamwathanire muno makiria tukamreka gatagati ga thirikari nene na thirikari cia matura na nijo no turiona kanya gakurani atiriri constituency ciongagirwo kae gwathire atia tondu riu turari horo wigie county. Karibuni sana. Asante sana. Julia kwerwo atia matuko maingi. Ndikwega muno maina. Tutiriganite. Tutirigaine. Gwiciria takimia kana igirithi. No gwitu Murang'a metumi gutire na mathina na kangima utie na mathina no thumbe na ruo na no turathi na mbere tukika maundu maria tuthia na mbere tugikaga ithu tugire tucoke mugunda turime andu macia rugongo-ini twike value addition niguo andu matikanaria no hindi ingi Murang'a county. Thank you. Thank you muno. No wega muno makiria karibu sana tuko tukiana. Asante. Kwerwo atia kuria ni kiama no umire ku riu ndaumire kwa Wainga kageithie wiroreri maina mena Julia ndamugeithia muno na he undu ndurajuga ndi haha andu matige mbeca cia kwenda mbeca cia bure bi cia marauga mandango kiri mbeca icio I'm very sure ciathire campaign-ini na koguo andu mbeca icio ciacokire na campaign na harambe koguo ria ndurangimwira mutige mbeca cia bure ni muona no ni wega andu mathoma na mahitia mao mukauga mutigucoka kuoya mbia cia bure ni ndirakiona white man araingirirwo no ndirikanie leader of opposition ni kuri kindu gitagwo observers ona Jakaya Kikwete ari guko na makiuga yari favorable koguo ta mutumia no ndetere white man njuge atige ku profile ena right ya kuga opinion yake na kirionire thank you na ndiuga tukwambiriria hau no ni gwethaga tukorwo tugicoka thutha hanini ta ni tombe tuthirire Julia. Yes. Uhoro wigie kigomano kiria kirathie na mbere kia devolution to no ku miario no irakiumeire no maramurukiire na dio wonu waku ni uri kwende oborothi wa America uragathiriria muno maundu megie githurano riri Raila Odinga nake ona kamwihoko ga kuikara thi na thirikari tondu na aramurire weta tumia guku ti kwanyu tiga kuingira maundu maitu ndeto uramiona atia ni wa mbere ni go congratulate devolution 10 years ni wega tondu devolution ni kirehete maundu mega thiini wa counties ona moru bado makirio kuo na wa mbere ni ndona devolution maundu maria twativite no gacokeria Ngai ngatho no riu hindi ria twahuthira devolution na guthondeka siasa handu hau hatiukaga wega wa mbere ni ngirora hakwa ni ngirora devolution ni ndreciria akorwo devolution ni ku work in the next 10 years no nginyagia tucenjie maundu maiganona akorwo woni wakwa akorwo ni county government sikorwo cierugametie ci independent niguo akorwo ni kuhota guthurima akorwo kana ukorwo na oversight ya governor makorwo mena that makorwo mena kanya mangihota gwika uguo akorwo ni toria ru kuhana thaici matingihota tondu gaceki ndu no nginyagia governor rigikira signature haria mundu akunyitite ngingo ri riu no uria arekiuga ukamwira ugagikira koguo nikio one of the problem turona ya devolution ni hau no nginya marore uria magwika niguo ukorwo kwina ka independence ga githemba no marute wira hamwe wakeri uhoro wigie white man gukiingirirwo ni the former prime minister ndita mutumia ni no ndimu nyite baru no ndimwire hindi ingi angigathie kundu ona atumia ona ndimutumia no mene ndwagirira atumia muno ndie nda mutumia urenda kurehe wana ni tondu hindi warehe wana taru hindi yo ni uramenya ngahi hairi koretwo ciekuo ni ndanarugama githurano ona Justine wanarugama githurano ni the pain ya gukorwo urugamite githurano utete mbeca uhotetwo na wi hau mundu ngi haha coke ukaguthirikia koguo na maundu maya no maria turuga atiriri muthirikanio uria urari kuo thirikari ni ya Kenya Kwanza na Azimio na andu acio theri matige riu ona matigite riu nona no wambiria guka guthirikania riu hau ona ngigeikio ciara maithori riu hau nie nwe ingiuga nwe witwarire ki nwe witwarire hau nwe twarire manioro hau korwo ndanatwara manioro hau kuga kindu ta kiu ri
athiĩ tu eke maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka ma kũrũgamĩrĩra international ĩkuga ũrĩa magwĩtũteithia tondũ no ũgĩtũteithia magĩtũteithagia no rĩu oka aingĩrĩra ciaca citũ very local very personal toguo araugire kĩũndũ kĩu rĩ kaũndũ kau gatingĩũka wega na hĩndĩ ĩyo arera maitho-inĩ ma arĩa macindanaga handũ ho hatingĩũka wega ona ena mũnyaka ndanaikĩrio iga ena mũnyaka mũno rĩu koguo niĩ no ndĩmwĩre hĩndĩ ĩngĩ akarora mĩario hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ no mĩ ndĩrauga ũguo ndĩ mũtumia na mũndũ supportaga atumia mũno ni atumia ndĩmasupportaga mũno no rĩu nĩ hakinyire handũ ndĩracenjia ndauga mũtumia arehe wana ndĩũkanga mwĩrĩro haha tondũ rĩu rĩ twathiĩ ũguo rĩ nĩ tũrahĩtia tondũ atumia amwe marehitha thĩinĩ wa atumia mageka iũndũ thĩinĩ wa atumia wathi kwaria ũkerwo ĩhĩ nĩ njenda ĩrahũrwo no rĩu no nginyĩrĩgie tumĩre strongly akorwo nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere Justina tũrĩrwo hau ũhoro wĩgiĩ ona tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ devolution no tuge ũhoro wĩgiĩ atumia nĩ mahetwo mĩeke mĩingĩ mũno makĩria kana tũrathiĩ nĩ tũkinyũkĩtie mũno makĩria gũka nĩ ũhoro wĩgiĩ kũnengereria atumia wathani wa county ĩrĩmwe ya achievement ũngiuga tũkoretwo tũgĩtwarithia atĩa kana hena achievement ũngĩtĩĩra hau kana bado tũthiĩ tũrakinya nĩ njuge atĩ maũndũ nĩ matigĩte kuona ta kĩra kĩndũ kĩ Nairobi kaunti-inĩ maũndũ me harĩ mũciĩ kaunti-inĩ yaku ti ta tene kwera ona mwaka ũthiĩ Nairobi ona andũ a North Eastern maigaga kule Kenya tondũ meona ta matarĩ part of Kenya koguo devolution ĩkĩte ũguo mũndũ aga feel part of inclusivity no ndĩmere rĩu the next 10 tondũ rĩu 10 years mwana ũcio standard 4 iria twathomaga the next 10 akore 20 years university nĩ tumuva we kuma atĩ youth ugage ni kazi ya mkono ni kwaje kukorwo na innovation na creation na to move away from handouts na bursary na welfare tukorwo ati in a way that it is your own personal income wena ke humo mbeca cia kwenyitĩire utahetwo ni muheshimiwa kana governor ni kindu kia bata koguo ni ma create opportunities iria mundu akwĩrũgamĩrĩra atagũtinda kĩheo mbeca tukamrika nĩ tumrike horo wĩgiĩ achievement cia atumia na tutikwĩhitha atumia-inĩ no nĩ kũrĩ na difference turona nginya in the leadership ya atumia tondu nĩ hĩndĩ maroka rĩu mokĩte guo tukĩambĩrĩria ndigwĩcia nĩ twarĩ nao no rĩu nĩ turona nĩ mokĩte maerevetĩtwo mũno na metĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa ũtongoria nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ ũrona ta ũkoretwo ũkĩrehwo nĩ atumia Mũkenya nĩ acenjetie meciria ma kuona tarĩ ũũ nĩ mũtumia nĩ arona ta leader na nĩguo niĩ njugaga ona ũhoro ũyũ wa two-thirds gender rimwe gweka ũndũ ũmwe maita maingĩ ũgĩciria different results wĩragwo nĩ ũgũrũki rĩrĩa tume ũgũrũki-inĩ rĩ tũtikĩanjie kwĩyendia ta ideas ta mũndũ wĩna idea ore mũndũ rũme agũkauge niĩ ngeka ũũ nake mũtumia ũgĩ ũũ Mũkenya gerie kũrora no wĩna idea ĩrĩ gũtũteithia wega tũtige kwĩhitha ũtumia-inĩ ko no njuge maybe Mũkenya ũrĩa araview atumia nĩ ũrathiĩ ũcenjetie na njuge nĩ plus ona Grace Onyango rĩrĩa aingĩrire bunge 1969 ai mũtumia wa mbere he ũndũ a Kenya hĩndĩ ĩyo monete kana constituency ĩyo koguo no challenge a Kenya ndĩmere mũtũheage nafasi ta idea ta mũndũ wĩna idea tiga gũtũrora na ũtumia witũ mũtũhetwo karora problem solving ĩrĩa ĩho koguo no njuge nĩ wega ũguo no ndĩma challenge the last 5 term ĩrĩa ĩngĩ nĩ kwarĩ na governor wetagwo Mama Ngilu na arĩ okuo no ndĩre Mũkenya atĩrĩrĩ Mama Ngilu hĩndĩ ĩyo athanire rĩ kwarĩ nginya na MCAs aingĩ elected women no rĩrĩa Mama Ngilu eherire rĩ ngĩona nĩ wathiĩ gender kũu rĩ women MCAs rĩ nĩ athire the number reduced kumaanisha maybe matiakenirio nĩ ũtongoria atumia hĩndĩ ĩyo what am I saying mũtumia nĩ amenya nĩ ararorwo na ritho rĩrĩ nene mũno nĩ ararorwo maũndũ marĩa areka koguo arĩa meitĩ-inĩ oro rĩu try and perform nĩgetha ona angĩ magĩũka kwĩra Mũkenya atĩ nĩ ndĩrenda gĩtĩrĩ ũkameraga ineng'ania ta Nakuru na Machakos mena challenge tondu kwĩtagwo girls high school mena all girls 3 of them koguo all of these counties nĩ iramũrĩkwo mũno kuona ũrĩa atumia magũ perform going forward leadership ya atumia ũngĩarĩtie ũhoro wayo Julia ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa atumia county level rĩu twari ũhoro wĩgiĩ county ni wa mbere ũtongoria wa atumia nĩ ũkoragwo na ngũrani kidogo na wathuri ũngĩtua kũrora maũndũ megiĩ resources na tarĩu ũngĩtua kũrora onakorwo atumia amwe manakĩrwo manakĩia mbeca nyingĩ kana kĩ no nĩ ũkuona atumia hĩndĩ ĩrĩa arĩ harĩa nĩ aroraga maũndũ maingĩ mũno but in my analysis we have a problem as a country na atumia nĩ tondũ atumia aingĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ harĩa matuĩka leaders rĩu nĩ magĩaga na tũ click twao
aria tarunga korwo riu ni no njogire Mheshimiwa Justina na kihumo kaundu ta kau uguo riu uhoro ucio ukahotomia leadership yao muno ni tondu ungiega ku expand your thinking kana guthie nanja kurora andu aria angi uria mekaga uriciragia we nowe ukirugaga wega koguo utongoria atumia ni mwega, that one I agree, but I also disagree no uria kuhana in Kenya currently the state of the nation currently uria kuhana thini wa devolution ungithie tuge a certain county ratongorio ni mutumia na ringi mecirie ndo amasapotaga kana mecirie you are not in their camp na ringi mecirie riu ukororwo na kaundu kau na riu mutumia ari kuingirira kiundu ta kiu uguo riu ni guguthuka na ni ndireciria atumia magonu gukorwo makirora wana watuika mutongoria ugatuika mutongoria wa andu othe na muthenya umwe ni ringenagira one time women rep umwe itakugweta ritwa haha okire agitugeithia na agitwira ndacokia ngatho muno ni tondu mwaheire kura na aria mutaheire kura mwina nie miaka ingi 5 koguo ndi wanyu kaundu ta kau ri nionekire tari gwitiera aretirira andu tondu na githungu you are stuck with me in the next 5 years riu nionekire uguo no ni ndonire ari mundu mwega na ndatwiria ri ukona andu na matamu supportaga othe akoni basare ndarathutukania no riu currently in Kenya in the 47 counties na ndi haha mundu no ajire kana tiguo kurathi na mbere no wathie county fulani makamba magaku profile riu tuthu twina Justina haha ri tutire na bahati tondu no me we are public figures ni tuikaine ni ona kunjaria ndungini na mathaa meri utakumenya hari andi ni wona utahurire thimu ni ukumenya nona koguo ukona andu acio handu ha marore ni atongoria a the whole county mararora ni atongoria andu aria mamathurire riu hau niho harahotomia uhoro riku no uhoro wa atumia ri ni mwega na nie no ndi congratulate tondu twakire na eri mbere riu turi na aingi na no tuguthi tukingihaga na kiri gituma tuingihe makiria ri 2027 atumia in the 47 counties tugukorwo twina atumia marugamite tondu the more tugukona namba nyingi noguo tugakorwo na andu aingi no tugakorwo na andu anini noguo tugakorwo na andu anini koguo ni uhoro wa governors na ki ndio kana Justin arenda guthie president kana arenda guthie governor no nie no njuge meke atia marugame tubreke horo wigie maundu undu ungi urakorirwo ukinyururio haha maria marathire na mbere kure thini wa white maria rakiugaga yari horo wigie ungumania ni tugeretie muno makiri no Raila Odinga araugire ndeto yo na tutikuhiriirio na hanini uhoro wigie ungumania ni thina umwe wa maundu maria makoretwo makihotomia utongoria nginya thini wa counties ona president ndeto yo hindi ya kigomano ni yakorirwo akimititiririe na kuga nda ukorwo agitikiria andu gukorwo makihuthira wabicio kana wabicia muingi gwitongia nie njuge president na ni abeherere ndeto eno tondu mbeca ici ciyagwo cia corruption nyingi icokaga siasa-ini in form of harambe makanitha na handout na kuchafua ground nie koroni nie ndigiti-ini kiu ingiuga tuhuthire article 257 twike referendum mukenya atwire uria murenda tu deal na andu aya tondu corruption yoka mundu agwetwo kwiragwo ni mutu wetu uraffectwo koguo weri mugatwira atiriri mbeca ici ri murenda atia tumatigire kana macokie because orocio okire ugetwika tribal koguo nie njuge reke tweke referendum mukenya uria arenda okone mbeca mukenya ga mbeca igirwo wetha ni ciaku ti ciaku ciothe igirwo maigate utigirwo but going forward nie ni challenge aga voter tondu nie ndathie ndararugama maita meri 2017 na 2022 na ndire ndakorwo na mbia na ndu ni mo ndire mbeca cia kuheana no ungithie warora ati una wathie kanitha we urute sadaka uyo ngerute 10,000 kana 50 ona kanitha ndenda kumenya mundu uyu kuri aruta mbeca koguo what my challenge is tigai gwetikira mundu roka na mbeca keriwe mjanja ati economy ino ni araona mbeca cia kuheana bia iruo ongo ni rutire wira koguo na inyo ni maje kunyita political parties kuma grassroots waruta ciringi 5 uri ungiri mukaiga giki ni gitu na ni twike magikuria kirutite mbeca no tete mukarehagiro ndamwirire Mount Kenya na nikio ikirite tondu riri mbeca irio na kanitha cio ire cia harambe na aya tongori tu makeo cia campaign gutire kioria mangiuria so my challenge goes to one referendum iko horo wa corruption number 2 mukenya atige gwitagia mbeca cia siasa urona tebe horo wigie corruption thini wa bururi uyu tukimurika nginya kuria thini wa thirikari cia matura both the national na county level riu wa mbere ri issue ya corruption ni kana uhoro wa ngukumio ni uhoro muritu muno thini wa bururi uyu witu na ni uhoro utangihoteka kuruika naguo
utangirwo kuma the top kuma presidency yothe tuikurukite ogwo that structure gwe hana itangirwo ogwo ino ni haro turitinda tukiuga kiundu ogwo na igathiririkira no mbere no jire andu a Uasin Gishu aria maguire into the hands ya the former governor na former governor ni ndarora na meciria makwa ndita mutaramu ndita mutarani ndita mwarimu ndita mundu wendete development kaundu kau gakiambiriria kai na meciria mega muno no gathianga ogwo ri gakigia na andu makwenda kuhahama koguo ri out of andu aria mathire magikorwo ni maheanire mbeca ri kuri amwe mateithikite ngakiuria atiriri Kenyans onao ri akao ni uteithikite kiundu-ini giki kigie Uasin Gishu ri ndugiuke twire nie ri nie mane ndateithikire na kiundu giki niguo tutige kurora ati undu ni muru muno ati no agikorwo ri muru muno yet heka wega kariho. That is number one. No, the other part ati he mundu wone ka opportunity akimenya uria akuhuria mbeca riu hau no thina uri na bururi witu ri nduriaga kuiyo oici ona ni hindu uri iguru ona mahakitene muthigari agira kunyitire with all due respect na ni andu ngibarutira ngofia agira kunyitire overapite aragwitagia meri umuthi aretia matano kuonania atiriri corruption ni thiete iguru kidogo na level iguru ona ndiramenyeka ona macio matano na corruption ina goro thiku ici ina goro thiku ici gukira tene riu koguo ri ni uri ngiuga ri wa mbere turole akorwo ni civil servants na public servants ndigakorwo iri kiundu ati wewe hari iguru we civil servant wewe niwe mbere muno andu aria maguko mari mbere muno in terms ya ukome na mbeca ni andu a biashara tondu biashara niyo ikuheaga mbeca nyingi gukira kwandikwo koguo twambe turore tiriri mishara eno ya andu aya ri niyo itumaga andu ona maiye niyo itumaga andu makombe niyo itumaga andu mendie migunda niyo itumaga andu meke maundu maingi niguo mathie gitiini kiriku kiu na mathie hare tondu mathia mbeca kuria marutite niguo macokie no ngia maria koguo ni wa mbere no nyende twambe turore na hae na kiundu kiariho na gikieherio mbeca iria muteti agwo ni gutumira agika campaign tungicirora hau uguo ni kuonania aikorwo ndwi na mbeca na wina agenda ni urithia gokera andu ngurika hindi mwendekaga campaign witu kangima ukahe andu magana matatu nake opponent akamahe matano ucio ngi nake akamahe mugwanja ucio ngi nake ngiri imwe koguo wajikore auma mucemanio wa mheshimiwa Julia athi wa Justina riu watara hwaini ri auma biashara ena ngiri 3 riu mundu ucio ri for sure ri kungithurano na guthii ora kungithii ri niagu ni gukorwo agiuka gwitia kindu kingi agu ni kuririkana tubeca tu ena ki na ukiri andu wega muno reke ngwe tondu ona ningika campaign ndacemanie nao mundu akwe atiriri tuhe kioneki giaku no twire atiriri akorwo ni budget ya t-shirt ri utwire niki tukurehere t-shirt mbeca ako ni ngari maguta na thuri acio I respect them tondu amanjiraga thi haha ngara ikirirwo ngari maguta ngari ciakwa 5 icikaiurio maguta that kind of support riu andu tacio ona mangi kuhura thimu makwire tariu current andu a Murang'a ka especially kangimana ni ngugira haha to ni uhoro wa ma ni marathumburwo muno ni borithi cirathie irabu-ini ciao kiroko magetie 500 magetia ngiri riu matura marathumbura iyo ni disturbance hena githina kiu na nikio ndirenda ni tukwaria na governor wa Nairobi ni gutumenye tiriri andu o muthenya agiko muthigari araroka gwaku kwa 500 akanyita andu aku kwa ngiri riu iyo ni harassment na riu andu tacio ri magikwira uthio matetereri ni ukuigwo wi obliged gwika ogwo tondu ni magu support riki handu hangi no kuri na mikora ingi nayo wona makuona ogwo mareciria how much iria ci mbeca ni cimuko waku cingimate cithie muko-ini wao matekite undu na nikio rona ona young people aria twinao gutiri mundu urenda kuruta wira maura ni maingi muno ndungiaga kibarwa o muthenya kia 300 Nairobi ino wirutire no ru arathie akarora kawira ogwo akona guku ti Kameme akaumiria na ndio kumwirite thi haha ori andu mawonire marona ati uhoro wa maundu maya no ndangitikira guthie kuhianirio wa hau kana athie arugame kana ikare handu tondu nitwo atetiri mamonirie ta hindi ya campaign wona he ndio karioria ka video kaumite Kirinyaga mutumia ungi akiinira andu akamera mukuona ogwo mugucoka mugunda tondu maramenyete guthia aki kuheo 300 makaraya guthie mugunda riu mugucoka ki mugunda muheago macio 3 koguo turore muno the cost ya campaign
iyo niyo the biggest problem in this country tondu na ndahũthĩrire mbeca ciakwa ingĩheo wĩra wa thirikari rĩ ngwamba gwĩciria atĩrĩrĩ ngwĩka atĩa then wona waikara hau ningĩ rĩ hena pressure ĩngĩ ĩkoragwo o andũ acio marĩ thirikari-inĩ 2027 ĩrĩ haha rĩu mararora ũrĩa mageka atĩa kũrĩa makaruta mbeca ciake koguo this cost rĩ nĩkĩo wonaga ona mũtongoria for example ari mundu tuge ona ni gucemania na mundu wirwo ari MP for 10 years ukarigwo niki matire mbeca MPs they don't have money adocio waheshimiwa tutire bia wananjire kinde mwe tutire bia hatuna pesa tondu hindo ciothe ri ni gwitio ona nduri na mathaa ma kuruta wira koguo riu as a result ri ona mheshimiwa no wone agithii handu ne ndera mbeca cia kunywa cai ukona agithii akirora menu akarora mwena wa cost akona haha uguo akona cost akona ha igana agatwara no uguo akona hot water with lemon akanywa macio tondu riu ri mwena uyu ungi wina goro andu aitu aheshimiwa matire bia na public nitigie gukorwo kiuma mheshimiwa thutha ta ari ATM eto wahinya uguo magana mere makauma wahinya uguo matano makauma tie kurora mheshimiwa like ta ATM wa muroro uguo nawe development ukiriganirwo nio aya tugithina mbere na tugukorwo tukibirika niki tugika nigetha tukorwo tukigacithia nginya maundu makiria nigetha tu empower andu nginya kuria thirikari cia matura ni tondu no gukoretwo kwina kiriro kingi muno makiria iguru rigie taru mbeca iria marogota makoiga ndi mbeca nyingi ona tunengeragwo cithia mirihira-ini ya mishahara na uguo tutiri na mbeca nyingi cia development just na ndineta kungikwo no mbere nene tuko tukiania na mwiroreri nigetha na ukorwo gituhe riciria ria kwiguru rigie ndereti ya umuthi tugithi na mbere na kumurika miaka 10 ya devolution na turamurika ringi tukiinikiriria ndeto ino iguru rigie haria tukinyite tabururi ni atia twagirwo gukorwo tugika niguo tukorwo tukigacirithia maundu makiria muno thini wa Facebook Kameme TV Kenya thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo na tugakwaraniria ni kwenda na noti gugitua cira hi we hau na ni urathumburwo ni thina wa mai ni urarigwo ungika atia nigetha wone mai ma kuigana ungika atia nigetha wone mai ma kurima kiganda gya kwenda kuhingura kana urahingurire ni tondu Margarine Solutions ni mokite na kihonia kia mathina mothe ma mai kambuni no ni kambuni hurani guku bururi-ini na gitaru kia East Africa hari horo wigie kwenjera andu mai ma borehole na nginyagia umuthi ni makoretwo menjete makiria ma borehole ngiri imwe guku Kenya na nginya gitaru kia East Africa na riu horo mwega ni ati mari na mubango mwega wa gutigirira ati we no makoro magigutoforera mai uri agioro kahora na ni uri uretwo borehole malipo pole riu kama kione mai thini wa thukuru yaku broti mucie mugunda factory ethikira kwaraniria na kambuni no ya Margarine Solutions ukoroge toforerwo borehole uri hage mai kahora meko hii na yo line itana neneha makora kuria Juja town haria Margarine warehouses frafraine ya guthie Juja farm ando mahurire thimo ikinyage mbere kuhitukira namba ciao ni 0722 969682 0722 969682 kana 0722 993523 Margarine Solutions, a solution of all your water needs. Anandia na Margarine Solutions na nigetha mathina ma mai makorwo magikinya muthia. Justina uhoro wigi devolution wari andu mahota kwirugamirira uhoro wigi account thivitari gie dawa uhoro wigi urimi ukorwo kigacira no wiguaga ringi na tuga horo igie billions kana mabilioni ma mbeca maria matumitwo county ukaigo mundu akwira tambo horere ni mbeca iria turihaga aruti a wira no na orori wa thoma advert ya cio Margarine acio ni marehire guku iyo niyo revenue ya guku the role of government is to create employment kana mawira is to create a conducive environment for business to thrive. Adwas yo the maruta county koro private sector ne na thia na mbere mondo ndageruta wira thirikari ni ona ngai ageteithia ingakaruga magite kia president gauga tutikwandika andu thirikari-ini turenda private sector enenehe andu mome thirikari ikorwo lean atia vata wawe gukorwo thirikari nego create policy cia innovation creativity ate investor gyoka guku ihenya gutire mundu rametia mahaki thitima na raithi production ikaigira ihenya tukamuhe migunda oko ni land policy land use policy ihenya akaigira tukandika andu koguo thina uria munene wi guku ni ati andu mona mundu aingira giti ni ukuona wira thirikari it is supposed to be the other way round koguo ni ngiuga atiriri thirikari no ni rafil ona gutura ati housing
nĩ kwandĩka andũ na nĩgo njugire let us move from atĩ tũwĩra tũtũ atĩ kazi ya mkono tũwĩra temporary nĩ tũrore long term mwana ũrĩa wĩ 4 in the next 10 years cia devolution agakorwo 20 years tuge kiuma university agathiĩ kũ tũngĩthiĩ handũ tuge atĩ ona mwanake nĩ hena innovation ĩrĩa ekire science congress primary nĩ afuatĩrĩrwo thukuru yao nĩ rarĩa royalties arimũ akũu matirauga matirĩ mũcara university citũ igoka na innovation makarĩhagwo royalties ndĩrakwĩra ona thĩna mũnene wa thirikari ndũngĩrĩkĩrĩa mĩcara ũngĩrĩrĩu kũreha investors na my research na my innovation koguo njuge number 1 nĩ twĩkaga things wrong tondũ ndiona nĩkĩ kĩanyitire voters mona atotarĩ thirikari-inĩ ndũrarĩa niĩ njĩraga mũndũ as long as ndĩranyua daily bread yakwa niĩ ndirĩ na thĩna na ndirĩ na bata wa mbeca icio nyingĩ bata wakwa nĩ system ĩrute wĩra koguo hau gũkorwo thirikari nĩ employ nĩho mahĩtia na tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩ hau koguo tũngĩ minimize ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro macio atĩa na nĩgetha mbeca nyingĩ tũgatigagĩrĩra ciathiĩ development ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkũnengera na mbeca kaunti tũkaigua more than 50% yathiĩ mĩrĩhĩre-inĩ ya indo no ti ũhoro wĩgiĩ development nona andũ acio maruta county kũngĩrĩ na kĩganda kana industries ingĩrĩ mũndũ wĩna masters ũmenye na thirikari mũndũ ndahũthagĩra full potential yake no print ĩrĩa ũngĩũria mũndũ wĩra wa thirikari is very boring tondũ decision imekagĩrwo harĩ igũrũ rĩu no tindire ugatereva gũ print na ndĩrĩga twĩra tũu nĩ tũru no what is your potential mũndũ ũcio kũngĩrĩ na private sector angĩrehete innovation ĩngĩ nene mũno koguo ũrĩa tũngĩka nĩ gũ create a conducive environment for business to thrive nĩgetha revenue teyo wathoma rĩ igoka nyingĩ korwo kwĩna kambuni twendi ona tũngĩakira ndagĩka 5 ũgĩcithoma ciothe koguo ĩyo nĩyo ndĩrenda mentality ya mũkenya atĩ kwĩna private sector andũ na arĩa maroka kũruta wĩra thirikari-inĩ nĩ arĩa marenda gwĩka public service mena kĩoneki kĩa bũrũri na ti atĩ mũndũ arenda kũingĩra thirikari one mũcara maina kĩhumo na Julia maĩrĩa ĩkuo andũ monaga ndaingĩra thirikari nĩ ngwĩsave tondũ ndĩ mũcara-inĩ kuma taxes ndaingĩra thirikari indo ciakwa ikomaga poti nĩ ngũkwamũra how about to mwako ko wĩ thirikari no poti is efficient mũrigo waku woka ũmũthĩ we nĩ wareherwo mũrigo hatirĩ kũhakana koguo inefficiencies icio rĩ nĩcio itũmaga ũkaigua nginya mama Samia akiuga investors irathiĩ gwake hamwe na maandamano tũngĩcenjia meciria maitũ atĩ tũka drive this economy tarĩ private sector tũkoga atĩ mũkenya nĩ akenerera services ona medical nĩ ũnjigo na healthcare tũngĩrora in terms of privatization oko nĩ Kenyatta ĩkĩheo ta ĩrĩa twĩragwo India atĩ ni cancer center ya public sector romenya ona andũ nĩ makũhota kũhona ti kuga atĩ nĩ free health care no na waruta kanyamũ kanini tondũ wĩna mũcara rĩ nĩ ũra boost ũrĩa health care athiĩ na mbere koguo niĩ nguga we need to move away from kĩrĩa kĩndũ national ithiĩ to private sector wastage thĩinĩ wa thirikari Julia nayo nginya thirikari cia matũra tũngĩhota atĩa gũcinyihanyihia rĩu wa mbere nĩ mentality ĩrĩa tũkoragwo nayo tondũ niĩ ndanaria na atongoria aingĩ mũno na ndĩ mũtongoria ũhetwo gĩtĩo bũrũri ũyũ koguo gũtirĩ handũ ingĩ njigwo reception atĩ ndinde hau njetereire by the fact that nĩ twarũgamĩte Justina can tell you here doors open for us and by the fact that twĩ hau no ũhũthĩre rĩtwa rĩaku gũthiĩ handũ na ũteithie andũ no nĩ ũroraga ũkona andũ ũrĩa ndũĩ wa maitho tu wa rũthiomi ũkona andũ nĩ mararĩ Mombasa marathiĩte atĩ nĩ CDPIP marathondekaga nĩ mauma Mombasa nĩ mathiĩ Nanyuki mauma Nanyuki rĩu mena Naivasha the same thing magacoka goka kĩũndũ gatuĩka ona ndeto iria ciaririo Mombasa na cia Nanyuki ona cia Naivasha gũtirĩ ũndũ cireka rĩu tũgũthiĩ Nairobi nona rĩu koguo ũkona atĩrĩrĩ hena mũndũ ũkoragwo acoreire mbeca cia thirikari in terms of trainings ũrĩa cigũkorwo cigĩthiĩ na nĩ aramenya biũ outcome ona ndĩgakorwo ĩrĩ ho koguo wa mbere no nginya tũkorwo tũkĩmenya government nĩ an ongoing concern na nĩ njugĩte ũguo maita maingĩ haha mũno nĩ ũkoraga ũkona ta rĩu andũ arĩa marathurirwo kaingĩ a good percentage tuge ona 90% ingĩhera 90% ũkona mũndũ nĩ athurwo for example gĩtĩ kĩa MP ngwarĩrĩria hakwa wathurwo gĩtĩ kĩa MP no wĩra ũrĩa wanarutwo nĩ ma MP marĩa mangĩ membereri ũrenda ũtue rubbish no ũtue useless no ũtue hatirĩ ũndũ mekaga ũcio matirĩ hakiri matirĩ ũndũ monaga mbere we nĩwe wĩkuona nĩwe wagwo nĩ gũkorwo kire rĩu ũgakorwo na mwaka ũmwe wa gũcora ũrĩa ũgũtharia ũgacoka ũgakona mwaka ũngĩ wa kũgeria kwamba kĩondo ũgacoka ũgathiĩ mwaka wa gatatũ wa kũgeria kũruta wĩra
mwaka wa kana ukaingira siasa-ini ningi riu koguo kona atiriri and I know handing over ya thirikari it is very good to ndanaruta wira wa thirikari onani handing over notes they are very clear na ki maundu macio mothe no nuonaga mundu taru angihandiro muthi mheshimiwa Justina ahandire over wabici yake ni ngwenda kuonia andu wendari undu ahana gutiri undu arekaga no kuri arariaga kuu ikarite thi koguo ni maundu maria ona notes cio kunengera ri ni ndiciroraga uguo na manyiro uguo ngirigagwo ni arauga na riu kaundu ta kau tondu ni kari na very many public servants na turaria gikuyu haha niguo maigue tondu ni kuri kiurio wanjuria nie wanjuria kindu no nginya njoke kuringana na ndreciria riu andu aingi tondu mena mentality ya ni ithuĩ twĩkuo rĩu tũgwĩka maũndũ matarĩ mekwo thĩinĩ wa thĩ nĩkĩ ndĩmwĩre andũ aitũ thirikari it's an ongoing wheel nĩ kũgũrũ kũrathiũrũrũka na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩambia gũcokia thutha nĩ ũkũgũrũka na nĩ ũkũnoga mũno koguo rĩ niĩ harĩa wanyitĩra watuĩka tuge you are a minister for a certain department kana MP rora arĩa angĩ mekĩte atĩa within 1 month ũmenye ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ what else can you do na njoke ndĩmere atĩrĩrĩ ndũngĩka maũndũ 10 ona ungikorwo wi undu ngika maundu even the current president wira twinake na tumwendete muno ndakuhota gwika maundu 10 just take two things to maundu twiri turio ukona legacy niki to move away from gwiciragia riu ndathurirwo ni nie mbunge so what ni jitawo mheshimiwa na ndire mheshimiwa muhagure I'm there no na ndathie kundu rithiaga jisina gutheka uratheka akiriguo ni ukuheo gitio ni ukwehererwo na kitu maundu macio mothe but andu aitu matige gukorwo mena uriu wa utongoria iyo gukorwo ni wi muriu na utongoria ati gutiri undu ungiona rora andu aria angi mekiri atia ruka atirigasi tie gwiciria ati we mweci ni ndi mweci mwana ni hetwo iteo ciothe ona hinguragirwo ngari ni andu akwa ngakuo ri ndereba mundu macio mothe tumaundu tutu ndina tuo no riri tungikuria iwiciragie tumaundu tu uguo no rio kuharasi andu aria me hakuhe nawe na ki ni uko miss the mark koguo no nginya andu ma move away from that from kweigwa tu mako deliver naki oya tumaundu tutu twire tu legacy ukamenyeka maina kihumo tugakumenya naki 10 years to come or 5 years to come ona aria marauga twendi tugakumenya naki Justina hena nyeri yakoro kihutio ni Julia ohororia andu atogeria makoro move from one county to another ni tondu meetings utugeri horogie wastage ya besha cia muingi no ringi ukoraga andu tacio rimwe for example MCAs ugirigiriria na mushara wao uria tukoretwo tukiaria ona moragia tungiona ku opportunity icio ku tuthio no ko tuguthimo batha wiki muigire nigetha at least tugakiona kindu gia kurengo mwisho wa mweri na niguga atiriri werire utarari MCA ni wahota gwitwara Mombasa iyo mundu aingira giti njugire your role ni ku legislate kuheana policies frameworks in a way na osi supervise in a way ukeroraga ni itari giti-ini ri ndeja ingienda atia iyo niyo challenge yakwe kuri aria meeting tondu we hau ri was supposed to influence ku execute na ku supervise legislations na policy cia gutuma maisha ma Mukenya uri utari giti-ini aigwe hena ukiria hena maisha mena raithi koguo okorwo ndwetwaraga ndu afondaga guthie Mombasa utari mu MCA kana mu mbunge we twara kirathi gitari giaku giaki na njire Mukenya mamenye government etagwo government of Kenya we own ithuothe whether we kana you own the government kira twena kio mothe ni Kenya Kwanza administration koguo ri nio mararuta nio turani umuthi maraturorera wira thirikari no rucio ni goka administration ya mundu uri ungi ona Justina koguo ni tutige kurora ati riu ni hindi itu ya kuria ni hindi itu ya kwandiko apana oka demand uko gatiriri mwatwerire ati ciana ni turiheagwo NHIF president augire January ya 2022 the end of the year 2022 December mundu takota kwirihira NHIF ni arirehagirwo ni thirikari turathie mwaka ungi 2023 December ndigwite na nigo nderi andu amakirima mbeca iria murarire mucere na nyama kuu Nyeri Sagana toko nicio ciari cia ngonjwa tondu riri angikorwo matiri mararihira mundu NHIF ri koguo njire Mukenya atiriri na ndanuga haha maina kihumo pettiness ere ikoragwo na atongoria sana akirima juga no uingatwo unwo mugongo ukiingatwo
na nĩ mathiko korwo nĩ party ithe tikũragwo ngĩũragwo koguo rĩ nĩ tũ move away atĩrĩrĩ nĩ twacindanaga rĩu nĩ twarĩkirie macindano wĩra waku nĩ mũndũ ũgeti nĩ ndĩrathire thibitarĩ tamaka ndĩraheirwo ndawa thikũ ici NHIF niĩ nĩ yanokirie warĩ harĩ ũrathiĩ ũkerwo aca ndũngĩheo ndawa nĩ ya consultation ũkakĩrigwo atĩrĩrĩ tũkĩmĩrĩhaga yake ndikabanie ngĩthiĩ ndĩrĩhĩre ũkarwo ningĩ kĩrĩa wahũthĩra ta 3,000 mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mbia icio ũronie nginya mbica ya mũndũ wĩna cancer akaiga niĩ kaba ngwĩre mũciĩ tondũ tũtikĩrĩ na mbia icio koguo we wĩ hau gĩtĩ-inĩ kĩu kiuga nĩ wathiĩ Mombasa kũ discuss rĩ mũndũ wa cancer ũtarĩ gĩtĩ-inĩ ũngĩrehe policy ĩrĩkũ how I wish magiuga atĩrĩrĩ nĩ twarehire mandagĩtarĩ arĩa India kũnyita aya kũmangaithie tũhote gũteithia andũ a cancer gũkũ koguo niĩ njuge wastage ĩyo rĩ mũndũ nĩ aige kĩrathi kĩa rĩrĩ ndĩ mweshimiwa ũmũthĩ ĩkorwo ndĩ nja ingĩenda maica marĩkũ your role is to make life easier for Kenyans na tũrĩrwo hau ũhoro wĩgiĩ tuga nĩ ũhoro wĩgiĩ registration ũhoro wĩgiĩ oversight na representation na nĩ gũkoretwo kwĩna complaints nyingĩ mũno makĩria kũrĩa thĩinĩ wa counties nĩ tondũ MCA makoretwo makiuga rĩu how do you expect us tũkorwo tũkĩ-oversight governor mũndũ wĩna budget ĩigana hĩndĩ gũkĩire mũndũ ũratũrĩha atĩ tũngĩmũnyita mũmero auge kwa gũtigũthiĩ development gũtigũthiĩ tũngĩka atĩ nĩ tondũ wa registration nĩ nyambĩrĩrie ndakwĩra atĩrĩrĩ wa mbere uhoro wigie devolution kwĩ maũndũ no nginya marorwo na wa mbere nĩ kĩgĩna kĩrĩa kana mũcara wa MCAs rĩ umaga ku to strengthen akorwo nĩ the clerk na speaker of the county assemblies maheo kĩgĩna kĩao atĩ mũcara wao urauma kũrĩ ndenda gũtarĩria ũrĩa na mũkenya angĩnyita ta kũhũthĩra ciugo nditũ urauma kũrĩ that particular rĩu governor angĩhĩtia eke maũndũ matagĩrĩire kana rege kũmahe some allocation no mahote gũteta no rĩu baremagwo nĩ tondũ county imwe na it is the public domain ũrĩa mekaga akorwo ndũra support governor wĩ MCA rĩu we nawe gwaku ona gũtigokwo rĩu kona rĩu rĩ harĩ handũ manyitĩtwo mĩgwate nĩ kĩũndũ gĩkĩ koguo no nginya tũrore handũ hangĩ Mheshimiwa Justina akwa ari ũhoro ũcio wa lifestyle nĩ njega mũno na nĩ wega mũno Mheshimiwa ndagwo gũkorwo agĩthiĩ na kĩratũ gĩtarũku ndagwo gũkorwo agĩthiĩ akĩnungaga thithino ndagwo gũkorwo atĩ ngari yake ĩrakwa mabarabara nĩ ũndũ wa tũmaguta nĩ wega lifestyle it is good but then also look at wona wauma rĩ ũngĩkorwo tarĩ Mheshimiwa rĩ lifestyle ĩyo wa adopt hĩndĩ ĩno rĩ nĩ ũkamĩhota no nginya ũrore kaũndũ kau ũguo o balance maũndũ marĩkũ na the very many ways ya gũtũra mũtũrĩre ũyũ na tarĩu mũthĩ ũyũ rĩ tũngĩũkire twĩkĩrĩte mũndũ thuti 2 kana 3 rĩ nona rĩu ũngĩambire kuga twambe tũrorwo tondũ tũngĩhana ta tũgũrũkĩte koguo at any one time mutongoria ndũngĩkĩra thuti 2 at any one time ndũngĩkĩra ngari 2 at any one time ndũngĩrĩa thani 3 hamwe tondũ rĩu wokĩrĩ na mbeca mũno lifestyle ona nĩ wonaga ona andũ mataranyuaga njohi matarathiaga discourse ukona rĩu anyuaga ingĩ cia itagũta John Mutembeya ngandũĩ rĩu ona arathiĩ akĩgũaga nĩ tondũ ona nyamũ icio ndarĩ anyua rĩngĩ no nĩ lifestyle karĩa arenda gwĩka atĩa mũndũ no aikare arĩ mũtongoria na ndũkaingĩre kĩũndũ-inĩ kĩu gĩikeno icio nene nĩ ũguo no ũthiĩ nginya mĩcemanio mũrathiĩ acio marenda kũnyua icio manyue no we uge atĩrĩrĩ niĩ ndĩ hakwa rĩ korwo ndirĩ Mheshimiwa rĩ no afford nyamũ ici korwo ndirĩ Mheshimiwa ndirona pandiem ici cirathiĩ na gũkũ rĩ onage amwe mararakara atĩ ũngĩrwo ndũrathiĩ mũcemanio handũ tondũ nĩ ũbangĩire angĩ mena girlfriend boyfriend nyingĩ ũguo maũndũ maingĩ ũguo ikiũndũ no lifestyle ndirarega tondũ na African setup rĩ mũndũ nĩ agwo gũkorwo arĩ na atumia aingĩ ona mũtumia no agwo gũkorwo na athuri aingĩ koguo rĩ tũkĩiganane ikiũndũ kĩu ũguo na rĩu rĩ warora maũndũ macio matongoria itũ rĩ Ngai aromateithia mũno tondũ the public nĩ ra expect maũndũ manene mũno kuma kũrĩ o ona enyewe nĩ marenda kwĩiga kĩrathi kĩngĩ no nginya mũigue nĩ Mheshimiwa but you see ũngĩkorwo wĩna ideas cia gũkũria andũ na gũteithia andũ then ona gũkorwo ũrĩ Mheshimiwa rĩ wahĩtũka andũ ona ũcio nĩ maina kĩhumo ũrĩa twĩkagĩra ona you know it's about nĩkĩ ũngĩdeliver andũ nĩkĩ ũngĩteithia andũ nakĩo
Thank you muno makiria to tukirie na nigetha tugicokereria hena ndeto ingi no ngwendaga tumihutiririe kidogo to no irahuti horo igie miwathanire ona horo igie county ri kurenda kirio tuongerere county Justina ngura gatheti ya Daily Nation nirakwira turorete BBI season 2 na ndeto no ngwendaga no nguga tumihutiro hanini roko to komihuta igara iguru na nigetha tuthi tuinikiririe ndeto koguo tukwamba guikiria na nigetha tugicokereria tukorwo tugigitiri handere muthene kwi Farida Friday na Kenoni arioiria nigetha atigirire ati ni atukinyukithia thiini wa ikereka ria gukivarita ndugathie kuraihu ni ndiracoka Urerorera Kameme TV. Hello Tatua Nation. We are the Children's Home. Amaretwa jetagwo Dr. Susan Owuljogona de nie yambiriirie gikaro kigia ciana getagwo Eloi Children's Home twina ciana 36 tukera mwathani ni wega ni undu wa guturirikana ti kawaida kuririkano no ni Ngai utumete turirikano niguo ni turagoca Ngai na tukamwira ni wega ni undu wa kuririkano na ni turenda kwira andu atatu ni thengiu ni undu wa wira uria mwega marutaga makatuika akuhutia ngoro cia andu kuhia andu hinya kuogu andu aria matari na mwihoko makamahe mwihoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Wewe weekend ni ya kazi. Beba weekend ya kazi wewe. Weekend ya kazi. Weekend ya kazi. Zima na washe. From 1st August, upgrade to the brand new Super Plus package to enjoy all the Premier League action and much more. Go TV. Love it. Wirorere ngucanio ino imwe kwa imwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, muthegi wa ruriri. Umako niki bagu ni gukora ukinyite guku thainya kaide ya gadagari dike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku Are we together? Uramaanisha atia? kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma nyati ongika Tumie kanua kau ka gutuire mata. kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amuselana koro we naguo we niki wona ni ndeka ona fatira ukoro wikirite marinda we ungirwo ndu ngigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tudwara karabikaga atia ona ndui ni ugota ucio mukorago naguo thiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndaguteithie naki ni ndioe no miakire ugucagia thaici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawagecheza no no ageria we moru Murumo wa kigoco ni cama wa karingaringa ndarama ona ciegamba uka inyuothe tugoce Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku na kiumia cianda thaa 1 cia miaraho nginyagia thaa 9 cia hwaini. Kwitukira Jesu reke tuthie na mbere kunengera Jehova igongona ria kigoco. Guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Oyes ne twagicokereria ni gutiria turatiriho muthi ni kwi Farida Friday ngatho cia mwanya ni tondu wa inyu murathi na mbere na kwaria na ithu ta mundu gwitwo Dan Wandu urajira wi mitambo-ini muno makiria
na hena elda kure gwito kanitha-ini aranjira mitambo ina kanegene koguo bwana ucio Jackson ni ukumenya kwaria nao nigetha mitambo yo ikorwe gikirorwo mundu gwitwo Eric Batika aruga good morning Naivasha twara uko wega jarahurira engineer Tashiro wa Naivasha teacher Dan Kefa Kinyozi kama ukanyi na Eric Batika kuma kule mwena wa Naivasha gatho cia mwanya tondu nyu murathi na mbere kunyitania na ithuĩ tugithie na mbere na ni kuinike turakiinikiriria na ni thiini wa tafarira ya Rikiratha muthe tugane kwivariza Friday nirio tukoragwo tukiruthia igakirega ndare tugicokereria twina Julia haha kuma kuria Murang'a gwa Itanga haria Kangema na turi na Justina wa Mai na ni ukuririkana he handu atwirite no tunina thina uyu na ndagika tungihanda okay ni tucokereria Justina ohoro wigie gatheti mendekithia timu ekuo ya memba 10 na niwe ratuma nginya Odingere Whiteman we tuko kazini nyamaza na no akiona hena maundu hena proposal cirendekithio na hena counties irenda gukorwo ikiongererwo hena andu mabire gutora proposal ciao kuria thiini wa kamiti-ini no ndie wonu waku ni kuigururigie ndeto ino yothe gatheti ya The Nation iriga ni BBI season 2 nyambe njuge thirikari ndegire gukorwo turi overbloated kana with overrepresentation njugire kana korwo ni kuri opportunities private sector ndirakorwo na tungire na bunge 290 kana less than that unaigana tondu bata wao ni guthondeka policies riu turethera andu angi wira andu angi monekanaga ni marahea no bursaries by the way me I'm very against bursary tondu iheanagwo colonizer ateti mundu ni ore agirirwo guteithika ndateithikaga how I wish muciari ucio handu aheo welfare na bursary agire na bia ciake tukerwo thukuru ni subsidized ruta mbeca ici no kuheaga mundu bursary itiratuteithia no njuge atiri horo uyu wa counties ni ndarora na ndona ndinona proposal ya Mount Kenya ni makirithirio horo wa one man one vote one shilling riu ni kiraturamba andu a Mount Kenya tondu kuheagwo mbeca cia campaign ni undu ngiaria riu nani ngugatirire tondu makire hau neo maraririria ndeto iyo ya icio committee iyo ya bipartisan makimenyerere ati tutigakiyo maiyoi na ithu twina numbers ni uru muciari gukuagira haria ruiru ni njuga ni undu wa basari ya 500 koguo ni tucenjie meciria tetera ruriri onako ni mwahirwo mbeca no muge mucangithie ciothe mugicokie mbia nigetha mukihote kuhingura tunwa no ndirikania ya Kenya thina uria turi ya bururi uyu ni watho witagwo Election Finance Act 2013 tondu ngirora section 18 yugaga ati every election 1 year to election IBC ni karuta spending limits ya last year ya president erare 4.4 billion ko campaign goria 4.4 billion icio korwo ni mundu rendera andu wega ri ndathie igerera kigandai twandike andu koguo even election no gukorwo expensive ni gorona riu ningi andu maraskumira new counties mathie na mbere kuria kiria githirikari-ini ndiramwira Kenya ona thirikari kwina andu matarihitwo mishara ndiramwira atiriri uneno devolution conference kwina MNCA maja ithu tutingeria no aria atia matirihitwo mushara so what am I saying the more marathie kuraga private sector makoremo kuoya taxes hehe ndiga kinya thirikari irugame tondu gutire mbia koguo bata wa thirikari oro yagirira gukorwo ona ti conference icio ni tuyuria guthia ona ma birthday ona ithu tutari na mbia ri to makatwikire ciana cito birthday tucieraga mwaka ni moru mbeca icio ni ingiamba kurora uria Kenya iguthie na mbere tondu urore twina challenges muno ni turerwo ati cost of living thirikari ni rega ndire na mbia birthday ya devolution is a second order issue kanyamo kauge guku thutha kwina challenges nyingi tore andu matarathie thukuru education go the university ina goro so I think maundu maya ma counties na constituency uria ciaretwo ciongererwo hindi ya BBI ndirona igituteithia I wish ona no reduce tukorwo na very few representatives andu mena hakiri mararehe mswada uko atire he ona Israel kaga Kenya ni tukinyirite ni undu makinyete hau ni undu wa innovation and creativity ti undu wa temera abunge ingi aca ni mundu akaruta point na ningende ma challenge wenda gutwara mswada ta private citizen hekindo gitagwo Petitions Procedures Act 2012 utwaraga mswada ku ukero kana ni mwega kati mwega nie ndatwarire yakanyamo kau getagwo industrial hemp kana katani na githweri na ndie ndaheo feedback koguo na already marahinga mirango matirenda ideas kuma citizens matirenda innovations maina watirate hena mundu uthondekire ndege haha uhoro ucio thiragira haha Kameme no yo ni idea ngiteithia bururi mugima so ni ndirenda no makorwo me open to new ideas mahuthire watho
ti mundu anjira ate wena namba yanga mutumia wao ndina idea yake if there was a process angenda the right process idea icio igune ya Kenya. Julia tukamreka uhoro wigie na no ngata tuti uhoro wigie 2/3 gender rule na tukamreka uria tondu limwe tuonaga tari tukamreka taru ndeto ino na proposal ria iraheanwo uria nginya tugukorwo tukehonia 2/3 gukorwo kwina andu magukorwo atumia makorwo inge more than 40 makorwo magitwarwo to nominate ta 40 tumatware kuria thini wa National Assembly nigetha tukehingie nginya muigana uria ukibatie na uhoro wigie nginya creation kana uhoro wigie uthondeki wa counties marakiendekithia hena kundu kuretwo ati ni 14 MPs nio mandikire timu iri irachio ni mundu gwitwo Kalonzo na Kimani wa Icung'wa na marenda tukorwo twina constituency marenda mahayo kuria iko county Teso Mount Elgon East Pokot Mwingi Gucha Suba Ijara na Nakuru West. Datho mohoro cio nie uria ndirecidirie ri no uria ha turatinda tukiuga andu ni wira maretha na gitumi gia gwetha wira uyu ri matirenda wira ati niguo mathie mateithia andu marenda wira ni tondu mathi megune na koguo ri nie is a sad state of the nation right now watu agwiciria andu aria mari haria na nikio rona ona president wona akiariria andu nginya ena machungura ni araria kaugora ndiramenyu ni kimreka ni tondu reality ni iramuhit right now ikamuhiti atiriri andu aria ndina uri o mundu arenda kwihuriria na hake ni kone ni president watho wa campaign caption ya berorwo niguo uhoro wa gukorwo uri mubunge utiga gukorwo uri lucrative ati ni undu mundu agienda gukorwo hau tondu wina mushara munene you know it's about the money no na marongereirwo na no mongerere na maita mangi matatu atire na bara ndu no magagitukora no riu kiuria kimwe ni atiriri is it to ka development kana ni maundu mari current expenditure tutiaga kuri haruti ya wira tutiaga kuri tutiaga development no riu haha katika hii hali ya kuongerera anduri kindu kiria gikuhotoma niki ni wajiku ndakona development riu tucoke turore riri uhoro wigie tungika atia counties citu niguo twirugamirire wa mbere andu aria me in the counties ndakwira the presidents ugo niguo guthiaga mwaka wa mbere ni wa kuhurana na andu aria mari kuo mbere na aria ngikwenda na kwanduana natha wa kere naguo ru ni hindi aria cia ndikia gwika wa gatatu na no mwaka ni uragithire ru ni hindi mari cia ni atia magwika aingiao soke ru next year marute wira mwaka ucio ngi twigithurano-ini ni mambia gwiciria riu ni ngacoka ni ngathurwo ni atia guthi na mbere korwo ni nie president right now ingi make sure akono enda gutuika governor mbeca cia governor ti nyingi ugo muno ukorwo for sure ndore menda gutongoria hari ari with people like akina late Martin Shikuku may they rest in peace matiari hau ni tondu wa besha they were not there because of money na nikio ndiraugo ona atumia aria mathuritwo aige ao ni ukuigwa nginya mundu athuritwo giti kia women rep akauga ni ndienda gu support atumia na ikarire giti kia women ndukiambe ukieherere tafadhali niguo tugigutambure nona ukarora kona andu aitu tiga ni besha mundu ararora muno ri ndena kaundu kage kanene arorete uria ungi ni industries tungikorwo na industries nyingi cikwandika andu aingi no no me Kenya na guthiaga wathi kwambiriria ka industry gaku ri ugoka ugakorwo ni nema ugakorwo ni kiari ugakorwo ni county ugakorwo ni andu ona meita mari tutara mamenyania ni umenya kwina tubori tungianga ki waroro guori aikorwo ni investor wa Murang'a kana ona Nairobi ri akeuria ni kindireka agatigana uhoro ucio nikio rona andu aitu me Congo me Rwanda na me guku Uganda na Tanzania orire mangiruta wira guku gwitu dathiete US hindi imwe ngikora andu aria makoragwo na very big homes there hospitals na biashara mikawa ni Kenya Mount Kenya ukuri mundu tiriri worega gukorwo ukiri Kenya niki agakwira hey we tigana kwina mathina maingi muno kaba gukuri turari ha tax systems operate no ri guku india konda kwira taru andu aitu aingi arwathia ni maraharaswo na maraharaswo na ni mathuranire nona kiroko mundu ni agira that harassment no tukimiaririe thutha wa hema no ri ukororoka na atiriri mundu investor agi harasswo guori akauga kaende investors ya maroka guku mataragirwo
akorwo ni oka ku invest hena cia andu aria marenda kuria hau na ni agukigura indo ma licenses ma taxes ona cia kuongererwo riu arora uguo ri akaumiria riu koguo no nginya tumeki thirikari itu aria mari kuo thaici marore mawatho maya niguo mundu oka ku invest ri akaigua guku ni kwega gwa kwika atia gwa kuruta wira na ihinda riri ti ihinda ria andu gwiciria uria mangiongerera constituencies andu ni anogu already ona makwaria ri andu ni anogu people are tired andu ni anogu ona makwaria taru turathire handu kamucemanio itakwenda kuga niki mundu ucio amenyerete gukumaga andu othe kuu Nurona andu mathie mucemanio tondu ndi ukimeta gwitukuma kihumo ri na ndurenda tucererwo ri twina Justin tugoka gatene na mundu laptop Russia ni agenda turathoma no mundu turathoma maundu ma US makuna ukiario arikia ri ugithie tondu akorwo we utongoria waku ni wakuharacaga everybody ri turigiukaga tene tugaikara thi tugaikara ha mbere na laptop gaku ru uri ungimenya tutire mucemanio cio nawe ri no uri turiganeti hato ni arona kai guku wendu ri mucemanio ikundu kungi no mutongoria wothe uterikaga very soon ni ari korwo na andu atangira kana andu matangi mucokeria undu magoka magaikara hau ukaigwa mundu uri kihumo ona arigwo ndetwo niki tondu ndaumana no ari hau physically niguo umuone riu utongoria ucio niguo uri na andu aingi mari thirikari-ini mena guoya maraikara hau uguo merwo uthie ona umwe gukihoyo the grace ona ndamenya merwo marugame kana maikare thi tondu ndaguthikagiriria ndauma kuo tudiro hau na tugietho kihonia Justina ndona tari nigukoretwo kwina undu utakoretwo utari wonekaga cira na tukibere tatu tugiruka mendekithia maria me haha hindi ya BBI ya mbere tondu ndio akiona tari ya keri ni kwari na uria tugwika ni tondu wa atumia to that gender rule na twatumia tondu rucio ni arume maybe magakorwo mahana uguo na thaici nginya ndona mendekithia maria mekuo ni to nominate atumia ta 40 tumatware thiini wa bunge na nigetha tukinyie to that gender rule ni ndirona ta hena bata tambe turore ona aria manominatetwo na njariria ya ruriri ruru rwitu tondu nio me drama na to maundu tutarateithia riu mararutirwo ngatheti-ini maragia nja no ti bunge-ini ni ma challenge inyu ninyu muratuma turumwo idiots tunahota twitugege bururi-ini uyu na kwina andu ingi mena hakiri can you behave yourself na mwitume ati wathie bunge ukamenya bata wakwa njukire guku ni legislation oversight na representation ukaria maundu maria maragukoni we mutumia wikue in a way that andu ni magukuhe gitio bururi uyu atumia ni maroragwo na ritho ringi ndungihika kwa arume 10 matarite no arume ni marihikania atumia 10 na andu makuga ni sawa koguo wambe uririkane ni tujajagwo harshly no ko nominate 40 juga ndeguteithia tondu gukuoyo girlfriend ya ngao anga baby mama acio matare na vision ya politics na challenge thirikari no ndimere Rwanda ni ikoragwo na highest representation of women bunge yao no atumia acio ti agenda ya women agenda matwaraga agenda yorio manominatire nie ngaiga atiriri tondu gutinda tukiuga tugika the same thing ni ugurukire tuticenjie ithu atumia ugathie ukariria andu na njuge ti kura turetha cia atumia nie ndiethaga cia atumia peke yake wethe cia atumia cia arume cia youth o mundu ungihura kura umwire nie guteithia maisha maku matuike easy o koguo nomination tio anja ni wethera andu mishara na njugire private sector no yagire gwandika no wega muno makire toro mahinda tikwata guthie na mbere Julia no nguna ile ndeka second that nigetha ugi ohoro ni ngatho no ngenda kuga ohoro wa 230 umuthi uyu atumia nio maroneka mahinyirikiire 230 hindi gwako kuri arume mahinyirikiire ri makenda tumatiriti atia koguo ohoro cio urorwo na formula njega gicoka ngire andu agitu makigie na weekend njega umuthi ni Friday tuthi na mbere na gukihanda andu macia rugongo-ini twike value addition na turore bururi witu andu marore na ngirikiririe ni ngiariganirwo ni gaka aciari mumenye aria kwanja muraigwa ruthiomi ruru rwa Gikuyu gutire githomo giatu mwihotorei muthiori munyitie njohero muthomithie ciana cianyu tondu gutire na mbeca cia guthomithia ciana o uguo ciatu koguo aciari manyite ciana ciao kerie njire borithio ndumwe economy ni thuku kila mahali koguo matige gwetia andu mbeca ndakwira we wahurira mundu wa mboga agukwira ona kana ni kuru nie wa ndoro ndirwai uri ungika muriga ni kuru koguo economy ithukete kila mahali koguo we muborithi tiga gwetia Kenya mbia nyingi gutire mbeca ona we ohe uri ya Julia uga aya
Thengio nĩ tondũ mahira tikota gũthiĩ na mbere no tũgũthiĩ na mbere gwĩcira nĩ tondũ tuaga mĩciĩ ũraga rĩrĩa ngũcĩ igĩrĩrwo makũmbĩ-inĩ koguo no nginya tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na nĩgetha tũkĩmenyera tũkũgacĩrithia bũrũri ũyũ witũ thirikari cia matũra thirikari nene maũndũ macio matwarane makĩrĩ hamwe na ũhoro iganda tũguo mũiga nĩ wĩkĩrĩrwo mũno makĩria niĩ ndoima haha ndathiĩ gwitũ Mũrang'a kũrĩa Metumi Gaturi hau ũguo no ndathiĩ kũhurũkia mũthuri hau gwĩtwo itha wa Mũthoni tũthomaga na kanitha nĩ arakĩhurũkia no nginya tũthiĩ tũgakĩmũhurũkia koguo niĩ ndathiĩ oya Mũrang'a thaa ici tũgũtwara na Julia oko nĩ akwenda gwĩcera kũrĩa gũcoka na mũciĩ aya no kĩhe lift aya no wega mũno makĩria na nonsense akorwo akĩoerera mwaro nĩgetha akorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa rĩgiĩ kwĩvarita no gũkorwo agĩkĩoerera mwaro na nĩgetha tũthiĩ na mbere niĩ no ngũhoire ũgĩe na weekend njega mwathani akũmenyerere tũcemanie mũthenya wa Jumatatũ tũrĩa andũ amenyerere na ũrĩme gũkũmia Ngai njega. DJ Giant 254. Kameme TV.